wendete wewe wakwa oro wameya niwaninire muhonokia wakwa ukihonokia na riu nigukwenda gukira mbere na riu nigukwenda gukira mbere tondu niwambire kunyenda mbere Nesiria oro waku ningaigwo kuhoto ni wega waku na wendani waku mwingi mwathani na riu nigukwenda gukira mbere na riu nigukwenda gukira mbere tondu niwambire kunyenda mbere Tomaga uhoro wa gikuũ gĩaku na ruo runene mũtharaba-inĩ ngacoka ngamenya atĩ nĩ ũndũ wakwa na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere tondũ nĩwambire kũnyenda mbere mainge nindiyuragia nikiingekuwe gituike ngatho ngacoka ngamenya no ngoro yakwa na riu nigukwenda gukira mbere na riu nigukwenda gukira mbere tondu niwambire kunyenda mbere Nindirageria gutura nawe miaka itarĩ mũico kuma tene ngamenya o wega no nditheririe na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere tondu nĩwambire kunyenda mbere Bariri ona uhotani wa thakame yaku ya bata mũno nĩguo ngahotana nginye matu-inĩ na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere tondu nĩwambire kunyenda mbere ningwendete wewe wakwa oro wameya niwaninire muhonokia wakwa ukihonokia na riu nigukwenda gukira mbere na riu nigukwenda gukira mbere tondu niwambire kunyenda mbere Nesiria oro waku ningaigwo kuhotwo ni wega waku na wendani waku mwingi mwathani na riu nĩngũkwenda gũkĩra mbere na riu nĩngũkwenda gũkĩra mbere tondu nĩwambire kunyenda mbere na riu nĩngũkwenda Ngai wakwa ndo ndathimĩte no ĩndĩ mwathani wakwa
wanangu wa kidaya ya mwathani wakwa ndakumenya ukijerera muturire wakwa wothe ukigaruruka ikiuga Ngai wakwa ndodathimite no ende mwathani wakwa ndathima ringi nyongerera no ndingiuga Ngai wakwa ndodathimite ndahoya muguri wakwa ndathima ringi nyongerera irathimo ciure tabura kindathime okinya nduriri ciothe ikumenye wega ikiuga Ngai wakwa ndodathimite no ende mwathani wakwa ndathima ringi nyongerera no ndingiuga Ngai wakwa ndodathimite ikiuga Ngai wakwa ndodathimite no ende mwathani wakwa ndathima ringi nyongerera ikiuga Ngai wakwa ndodathimite ikiuga Ngai wakwa ndodathimite mwathani wakwa ndathima ringi nyongerera ikiuga Ngai wakwa ndodathimite ikiuga Ngai wakwa ndodathimite no ende mwathani wakwa ndathima ringi nyongerera ikiuga Ngai wakwa ndodathimite ikiuga Ngai wakwa ndodathimite no ende mwathani wakwa ndathima ringi nyongerera ikiuga Ngai wakwa Thank you so much, Lois Njeri. ndathima ringi nyongerera no ndingiuga Ngai wakwa ndodathimite wanangeria ikiro nyingi mwathani wakwa wanangu wa kidaya ya mwathani wakwa ndakumenya ukijerera muturire wakwa wothe ukigaruruka ikiuga Ngai wakwa ndodathimite no ende mwathani wakwa ndathima ringi nyongerera no ndingiuga Ngai wakwa ndodathimite ndahoya muguri wakwa ndathima ringi nyongerera irathimo ciure tabura kindathime okinya nduriri ciothe ikumenye wega ikiuga Ngai Wakwa ndodathimite no ende mwathani wakwa ndathima ringi nyongerera ayayaya. ikiuga Ngai wakwa ndodathimite Thank you so much, Lois Kim. A very nice one. Good morning. Na nitoko ineta roria rwa Johnny Dongo Jasonie ne gwendete ndikiuga Ngai wakwa ndodathimite nere mwathani wakwa ndathima ringi nyongerera. Thank you so much. Good morning. Namba ni ndikiuga ndodathimite Ngai no nyongerera hei nere mwathani ndathima ringi nyongerera. Thank you so much. Good morning. Rwimbo rũu nĩ ruo rwatũhingũrĩra tabarĩra ya gũcanjamũka mũthenya wa ũmũthĩ, mũthenya wa Thursday TBT. In fact rĩu tũgũtiga kũwĩta mũthenya wa Thursday tũkawĩta mũthenya wa njorua ya kothi.
kumania rĩu nginya rĩrĩa cirĩhanda thaa 8 tabarĩra nĩ ya gũcanjamũka. Good morning. Niĩ mũthoni wa kĩrumba ndingiuga atĩ Ngai wakwa ndandathimĩte, ona ngiugaga nyongerere Ngai nĩ andathimĩte akahe muoyo mũthenya wa ũmũthĩ, ngarahũka na njĩra njega mũthenya wa ũmũthĩ, na makĩria kahe ha kũroka mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha tũkorwo tũgĩcanjamũka nawe mũthikĩrĩria wa Kameme gũkũ Kenya na kũraya na Kenya. Good morning, good morning, good morning. Nĩ ndĩ mwega 20014 na njĩra Ngai nĩ akũrathimĩte. Wĩ mwena ũrĩkũ? Arakuongerera wĩ mwena ũrĩkũ? Kameme FM official fan page on Facebook. Good morning. Wacha niwasalimie kama wazungu. Ay. Good morning. Bora usijaribu kuongea mambo ya nywele yangu. Leo ni TBT. The real Rasta girl in the house. Umenizoea sana. Silent listeners, good morning. Nakora gwetagwo diaspora, how are you? Karibu sana tucanjamũke nawe. Ithaa rĩrĩ rĩa mbere tũigue we ũrarathimwo wĩ mwena ũrĩkũ. Ithaa rĩa kerĩ nĩ wetereire njorua ya kothi. Are you ready? It's gonna be hot today, I can tell ya. Kuna watu wazuri wanaingia leo studio. Wazuri. Ndio ndogo njiguithia thutithie. Ndiramenya rogano, lakini ni Karia igana. wale wanaitangwa straw. Ni wakutukunywa na straw. Ni madenge. Denge hizi tukunywa na straw. Ni maboys re. Mabazu. Can't wait. Nere matomaga bebe citore thenema-inĩ sijui aga baraza aga ũrĩa wa Ramsey Noah Gathemba. In fact Gathemba ya Ramsey Noah. Arĩa matũmire twĩtĩkia wendo ũko hana ũguo. Arĩa matũmire ũrimũ ithiĩ ndono. Nĩ Ramsey Noah nĩo matũmire twĩciria atĩ mũngĩhĩtania mũtumia ũmũingate. Ramsey Atĩ mũcoka mũgacemania hau nja mũgatheka. Johanna mũtheri. Ndiĩ experience ĩrĩa nyonete. Ramsey Noah is scam. This is a scam actually agirwo nĩ anyitwo nĩ thirikari ya Nigeria. Na Mexican soap sisi tuonaga. Kwanza heyo tuonaga etagwo The Promise. No rikara The Promise. Na gakarota. Aganao. Icio nĩcio ciatũmire twĩcirie atĩ mũhĩtania na mũndũ rĩ. Atĩ mbere ndathiĩ agakũnyita guoko. Please no honey. Don't. Oh, I know I love you. Ugatwarwo balcony ya riko. We mukahagi. These hot dudes. Yes. Very dangerous. They are dangerous. Ti hot kwĩra atĩ wĩ hot ũrĩa we Gathemba ugaga wĩ hot. Rĩu ici nĩ arĩa mathiaga magetwo Hollywood to act movies. Yes. Mũndũ ũrerwo nĩ mũndũ ũngĩ hot. Acapello. Ti aya maheaga nĩ riũa makehuta makauga I'm hot. Rĩu njorua yakothi ĩkĩiya noguo. Ithaa rĩrĩ rĩngĩ ndũgathenge. Na kuma hau tũgũgĩthiĩ nginya rĩrĩa mathaa maitũ magũcanjamũka magũthira. Koguo karibu sana na nĩngwendete mũno mũthenya wa TBT na niĩ njĩtagwo Mũthoni Kĩrumba mwenyewe. Na nĩngetwo Gathemba mwenyewe. Mũtaikinya Kingpin himself. Looking very sharp today. Thank you. Over for sure you're looking nice. Thank you. I'm hot. Not hot. You're looking nice. I'm crazy. No. You're looking good. I'm not hot. Hot is so different. Yes. I'm hot. No, you're looking nice. Oh, now Jolly list no. Among your list. Yes. Wagweta hot. Yes. Who is hot? Who? Women purport to say is hot. Yes, those who they deem are hot. My beauty lies on the eyes of the beholder. Because you need to be a holder. Yes. Be a holder. Hi, I know you are looking very good today. Yes. I love your dress code. Thank you very much. Oh, yes. You love the way I bricked white. You are looking very good. You like my green cup? I love. Amiri. Yeah, this is it's a designer. Oh, yeah, that's very nice. Thank you very much. You are looking smart. Yes. Hot. Agoku. Between smart and hot. Haya. Yes. Tobere na Ramsey Noah. Hot. Hot. Toke gatonye.
Tall. Tothie ngoni. Very comical. And I love his Queen's English. Yes. I love. Mwah, mwah, mwah. He is I love comical. his English. His JKA. Top. Himself. Maninyari. Not so bad. Yani asio the ana hatri hot. Oye, ne turathi tugithia. Kai hot kariu. Ndugithio gigwetaga. Karangu. That's okay. In fact, welcome back, Karango. See you tomorrow in Gilgil. We love you so much. What's your name? Welcome back. Welcome back, Karango. Haya, tu here asio the. Tothie mwe kwa mwe. Before. What's that? Huh? Who is that? Huh? Icio ndi moi. Ndo moi. Ni mo siasa. Njuri andu ndiramenya. Haya, Karango athangwa. K. Nikki. Was not in the equation. No, it was answering the question. No, is not in the options. Option is smart and hot. And Haya. Like tu beje ya bururi. Chris Brown. Niko hiwa. Niko horia riu. Ni ra mahiu hire. Ngo pepe ciugaga. Tonge tuigue. Wa muico? 50 cent. I love his no, in the candy shop. TBT. Those are them. Kegei eha. Dokiuge kora hia. Kai marago sina. No dio gwetete na ihenya. Na ni ngoko gwetera. Ojire kana hot. Ogeithanie. Haya. Na ihenya. Haya. Na ihenya. Tuthire he man saimo. I love his show. Very nice program. It's the leading show in Gathemba. He's very good in akwandika gatheti. Hano tugithire ihenya mora wa jiko. Top. Dan wenyeina. Ocione Ona stage dia gwikite. Mosina wa you missed. He's very rich. Very rich. Mofam. Very tall. And tia marege makorofia. Very international businessman. Kenyita. Kenyita no a whole bar. Nehinya. Nekiwe korwa. Stop. He's a fighter. He was once in KDF. I tell you. Ndanoga. Agekoro ni ataturi. So far. Otarakiuria. Ndageria kuruga. Murage. Otherwise kwa yuko yana ate. You don't na oru. You look very smart. Murage wa modern furnitures. Kwa yuko yana ate. You don't na kaoru. Ndakena nigukuona. TBT. Ndakena nigukuona TBT. Yes. Ohana kairetu kanini. Thank you. Kairetu kanene. Nue kuligana dress code yaku. Today you look like a very young girl. Thank you. I love your dress. Asante. I love where it has reached. Arabu hana riri. Nue madamu etagwo Rita Mali. Wagwa. Ugo rekereirie njuiri. First Lady Bomale. Ona ndukameritouch. You know the real Rastafarians. They don't retouch. I'm not gonna waste my money. No. Don't retouch. You look awesome. Thank you. Ohana mo Jamaica, a real Jamaica. Thank you. And then the color, you see, your color somehow. Yeah, you're hot. You're hot. Ojere we uria wonaga. Karibi. No, look at you. Karibi.
Oh, maida na gatutura. Eni. Uga juga ni. Either kana wow. Karibi. Ama ashuke. Ashuke ama kae. Karibi. La kei kuro kestias. Joyce wa mama. Georgina, the girlfriend to Cristiano Ronaldo. Serena Gomez. Rihanna. Gai. Wako. Mzima. Jackie Warere. My Jackie. Shirwa Naivas kubwa. Naivasa no maledi ya begu. Beyonce. Oh, Beyonce. Beyonce is hot. Karen Nyamo. Hot. Stacy Digital. Ipe hug mama. Waja Asale. Tiro guo niki. Papa ao ne joke igite. Michelle Obama. Evangelist wango Jiri. Nyahujagia gavio. Na andu makahonoka. Minister Obama. Ne amage. Anwa Igoro. Ane yale ido. Wajiko wakife. Ko sawa. Hapo ni Tangeria leo. Kodi henya. Joshike kwa. Mama Taraji. No karoga. Nedakera leo kuona. Nedakera leo kuona this morning. Nedakera kuona. Oya I fly. Yo na idone tuonaga. Nedakera leo kuona nigetha tucanjamuke. Karibu sana. No akigwa tukiri na njorua ya kothi iria turaiga maybe you might be tukeigwa rugano kana ni kana ni rwa itunguru. Koguo ndugathenge mitambo-ini. So it's a guy. But I have a problem. He's a guy, of course. What's your problem? There's something trending on social media. Yes. That is so disgusting. Yes. Anyway, I've not been able to open. No, to do the first impression you're here now. No, they want to TBT. I called upon the government to arrest this bagger. This guy. This Johanna something. Kido takeu. Onarere. Orosio nedra fuatilia muno. No, that's a cult. Number 2. That's Mackenzie. Yes, that's another Mackenzie. How can that trend irari othe na irari no mothe na totire turaigua interior makiaria totire turaigua ona president akiaria totire turaigua atongoria a spiritual leaders aito makiaria na metereire he muhunjoroka wa ruraya aretwo be uria ocio a very powerful man of God. Bebehin. Surely the bagger should be arrested. Imagine, and to make the matter worse, imagine ereka oguo na agekira TikTok yake. I mean, surely. Imagine. Nioi. Mutumia ucio ona haraganiti hau thiri. Ona daramakia muno. Tari ungikorwo utaga wira State House. Uri ungirwo ni president. Niguo gwika. Na ndiraiga ati agukwira uke eki ati uguo niguo ngika tondu riu niwe wikuo wathi kanitha-ini tore father Murira twiraga rugamai mukarugama to ni muheta gitio tuturie maru mugaturia tuge Apostles Creed mukauga githenia ingethi cia thayo mukauga tondu uguo niguo twitikitie. Yes. Tatiwe we no uke urimo ni guturia maru tondu uguo tiguo witikio wako ina tiguo njui riu uyu ni spiritual leader atena bobo ere hakaga endiria ni mai makienjwo ona ne nyamo ya kuhura ngunguni kanyamo kamukabe kau ka ngunguni kaka cihuraga cigutagiuma na akomete guku thi na kaundu kau ndirona gagikenia andu muno ndiwe what's funny no andu nao mekete uguo we
we uga ndurora video na ndukerorere tijaga ona hanini. But it is malicious. Yes, it's very malicious. But you see the guy himself, the Johanna, ati atorete kete oguo. Ona akirwe mo post nyamu-ine yake, social media tikotiki yake. Na ngaigua eketwo interview goko digital na akauga uria arutaga ngoma. Na we mwenyewe athi na miti. Koguo we nderutite ngoma nikio jewe mwenyewe. Ndamete kwehutia maguru make macoke sawa. No ni arathie kuruta mundu ngoma ya kwenda. Mutumia ucio arutagwo ngoma yake. Na raigua nginya hani ndirona andu makiuga ati top reke ngoma irutwo. Ati ngoma irarutagwo. Aramurutaga ngoma ya ati atige kwendwo ni athuri ene. O mutumia ucio arendwo ni athuri ene. What's the story? Video ine yo ri. What's the story? Arerwo atiriri ni athiete kwa muganga. Riu ni ngoma ararutwo to ni athiete kwa muganga. Riu arahakagwo maguta haria hothe muganga ahutirie. Tuthie kahora kwa kahora. Tuthie. Tell me the story. Yes. Now this woman athiete kwe Johanna. Johanna is a good bishop. Ucio mundu uratumite mutumia ucio. But that's brainwash. Tutige kuga tari itheru. Uguo niguo Mackenzie aranjirie. Oguo itheru. Aracoka kurorogotwo andu ingi muno kuri hakuhi ngiri imwe makuite nginya ciana. Imagine. Omenyeri wa gutoka arute ngoma tuiretu. Riu hau niho tukona ni serious. Raisi ni sawa. Ni mundu mugima ta wa kirumbe twairite kingero. Atire na problem. Andu matigana tari undu muneto ni wagitwarire. How do we tell? Ni gutwarago tuiretu. Ona urakigwa kinya kamera to nini? Urauga atira kinya cameraman ni mutumia mwenzake. The cameraman who is taking the video is another woman. Tajira terere. What is the video? The video todo we maundu ma social media ni magwitikirire. Ndako. Madam uyo thiete ri ni athiete kwa muganga agathondekwo na athi kwa muganga ni hakirwo ki maguta kundu gutiganite ni muganga. Yes. Na ena thina wa kwendwo ni athuri ene mutumia uyu. Riu arathie arutwo ngoma ici ekiritwo. Twanjie wega na ndirenda tuthi kahora. Ati mutumia uyu ni arathiete ni athiete kwa muganga mbere. Yes. Riu ndauka kurutwo ngoma athiete kwa muganga gwika atia guthie guthondekwo nigetha atige kwendwo ni athuri ene. Kaina niguo na ithuĩ matwendire twĩna njaki athuri aya ene tũkũmeka atĩa mũgũthiĩ okuo kwa Johanna no arathiĩ atiri ũgatwĩhutĩrĩria atarĩ mũka no arathiĩ kũruta ngoma icio rĩu rĩ kai mũtumia ũyũ ũguo ena gĩkĩmwĩrĩ ũguo nĩ arendwo nĩ athuri ene eni ngai nigetha endwo ni athuri ene ri ni guthondekwo athondeketwo ni muganga athuri mamuona tau ni ndacemania nake na ndirahe ohoro uyu ni mundu gwitwo Gathemba the Donway State House. Yes. We ndirenda unjethere interior minister atunyitire mundu uyu tiga kunjira uria rugano ruhiana ni ndirakuona hau mwena itumbi mugicangira ha WhatsApp chat-ini mundu ucio ni ndiramba kuga ena roho wa ngoma itanaigua rugano. It is impunity. It is wrong. Riu uyu ni mutumia ni arendwo ni athuri. Mutumia athire kwa muganga agithondekwo nigetha endagwo ni athuri ene. Athire agithondekwo endagwo. Hey, ni ndire muthondeke ni kunyenda manyenda maigua thauti. Oga she has a husky voice. Riu we ndurabatara gutinda ugithondekwo. We wi sawa. Ikora ruru mogwe kameme-ini eriko. Akiruga. Sorry, God wives. No apologies. Oragia bebe nataka. Baby, utakula omena. Utakulia kwa beda masito. Ateke karo rupa gogo. Na ne joru-ini. Ana banya thauti aire tura me thauti dituri. They are very sexy. So I hear. Yeah. Ateke karo rupa uwe kameme. Eriko. Akiruga. Baby ni kutoastia bread. Utakula na mincemeat. Spaghetti bebe. Hebu nilete hiyo kijiko. Dadi utaoga ama nikuoshe. Ate? Eni? Agithikwa waganga. Agithondekwo. No ni athuri aya. My goodness. Riu kuu kanitha ni aragia, kuu kanitha riu ya Johanna ri. Ni aragiaga atumia muno athuri ene. Kai. To ni maramwenda riu ni athondekirwo. Nginya muthuri uyu Johanna uyu. Ona Johanna ri. Ona kero aramwendaga. Na spirit ino no ihatire handu hangi kirorereirio. Ni athuri aya. Oh my God. Riu kuratuika ahoerwo. Riu kuratuika nigetha atige guthukia kanitha na atige guthukia nginya Johanna we mwene ri. Kuratuika eki atia? Arutwo ngoma icio. Riu hau video-ini iyo ri ni maguta arahakwo handu hothe ahutitio ni muganga. Macabiki maraiga atiriri rugano rwaku ruratwarana na ruria moi.
acio nĩ akanitha ũcio ate hiyo ni version ya Gathemba Pizza sijui ni version gani wazi tutaitikia wewe thikĩrĩria yakwa version yakwa nĩyo mwaki ndio kuigua tigana yacio acio nĩ acirika a Johanna iria niciro maraiga got wife haithu atire handu to atire gutire kundu to gugikorwo agikorwo ni thauti yo marenda na niguo turiri na sapuna ndete kuri hayake akuri basera sitagwo shrieking voice thauti irakumakia uraigua tare ukunegenia irakunegenia irakurakaria bibi nakupenda abojera atiriri unaenda job Johanna ri araruta ngoma no urona gitumia kiu gikibehave atia kio kienyewe mutumia ucio ni muhoreru koguo ndari na thina inyuĩ nĩ nyona mwĩnaguo ona mũrĩ mũramuona social media kwa ndathi marĩkĩ nyongerera mũrĩ mũramuona social media asa akĩnegena we maoni maku nĩ marĩkũ tondu for me that bagger should be arrested for me yes we urona atia niĩ kũringana na woni wakwa rĩ ũrĩa gĩtumia kĩu gĩtirĩ kĩrathi social ndarĩ araria handũ arauga atĩrĩrĩ inyuĩ marauga nĩ mwĩke ũru we nĩ anegenete no the government should protect her It is she's okay. insane No, she's not. Ona arakĩũrio alikupaka wapi pengine akahutia Johanna akahaka maguta akahaka ona video ini he andu Johanna uragĩtuĩka atĩ mũtumia ũcio nĩwe mũtunye mũthuri mutumia ũcio rĩu arahakagwo mũthuri acoke akĩrĩgwo marehaka thutha ũyũ thuri macoke arahakagwo nĩgetha mũthuri acoke nĩguo ndĩraigua Rĩu kana kĩakagwo na gacuba ka ngũngũni kau nĩko kena maguta kena anointing oil rĩu karahihinywo atĩa arabu guoko gũkũ ngĩgweka atĩa gũkahaka acoka akamũringa nda he andũ aramũringa rũhĩ rwa nda oh god nĩgetha ciume nĩ ngoma no nginya iringwo nĩ he ngoma ya nda ĩrutagwo na ngima moyo ũguo he ngoma ya mwĩrĩ ĩrutagwo na rũhĩ na nĩ harĩ ngoma ya mahoya ĩrutagwo rĩu na mahoya rĩu ĩno nĩ ya mahoya ĩno yake rĩ mũtumia ena ciothe ithatũ nĩkĩo arahũragwo rũhĩ rwa nda agacoka akahakwo maguta maskini tũroria atĩrĩrĩ no eyumĩrie nĩ nginya he andũ video ĩrakinya Johanna mũhakani maguta akera kamera yehere ndirũ na ngoma Johanna mũhakani maguta areka kamera hivi ĩkonithio rũthingo no kũragĩtuĩka ũũ nĩ ngũtua ibuĩ kũrĩa ũrĩkũ acokerio mũrũme tu ongĩragĩũkĩte hakwa rĩwe athire kũgucĩrĩria iki to mũrũme nĩwe ũrathiĩ rĩ mũtumia takĩrwe wĩna thĩna Jesus kana hihi arahakwo tondu ona nduramenya tondu me Elizabeth Kangethe arauga version yaku nĩ very different kuma kũrĩa kũrathiĩ yehetwo nĩ mũtumia we mwene mwenyewe nĩ wakuhete na ndai na problem rĩu etereire kuona umithio wa mahoya me I would want to know what's happening no mũtumia ũcio nĩ kũroneka ta she's really enjoying yes kũrutwo ngoma yes ona mũrutani ngoma rĩ he is very enjoying rĩu twĩke atĩa tũrore na kũmahĩtia nĩ maũ it's disgusting it is very disgusting Johanna nĩ agĩrĩirwo anyitwo ũcio nĩwe Ngai tũrahoya no okay hakĩrĩ na video ĩyo nĩ sawa hakĩrĩ na mũtumia na hakĩrĩ na Johanna kana whoever but ũcio nĩwe Ngai tũrahoya tũrathime aca ti ũcio ũcio hau hena maũndũ hau hena sarakasi senama ai nĩ ũcio tiwe Ngai njĩtĩkĩtie hoyaga ngwĩciria Johanna rĩ kĩrĩa kĩte rĩ kũringana niĩ ndahoya Ngai ũrĩa tũhoyaga nĩ ndaigua agĩta hau Jesus no anga Jesus wa tongareni aretaga
mutumia weke ruto ngoma roiga atia ahorerete biũ ona ya andũ araikaraga ũguo ahorerete biũ ona ndararũa. She's not fighting back. Aigĩte moko haha ũũ. Nyox wakata nĩ aracinyita mũno nĩ agũkĩhũrĩra atũtarĩrie. Nĩ amwĩtĩte already. Nĩwe marahũkire nake. Njorua ya kothi. Rĩu tũroe nakũ. Ngai nĩ atuohere. Na hena ingĩ nyingĩ ciumĩrĩte. O cia mĩthemba ĩyo? O cia mũthuri ũcio. O nĩguo. Nĩ akĩrĩguo areka andũ nakũu na nĩ wa Mũrang'a. Gũkũ gwa Karangũ. Nĩ wa Kĩrurĩ. Wow. Ona na handũ hothe arĩ hena atumia aingĩ biũ na nĩo maroya video. Ũguo ngwĩciria kwĩna rĩrĩ testimony mũtumia aragĩra ũrĩa ũngĩ. Akamwĩra atĩa? Niĩ ndĩrarĩ kwa Johanna. Yagwo maguta. Mũthuri rĩu nĩ yakwa acokire. Na ainũka thiĩ na cara. Ararĩ manyũmba. Ndakũhoya nyina wa Kamau tia ũtinde ũkĩmaka. Ũkangũtwara kwĩ ndungata ya Ngai. Bata nĩ ũmuonie harĩa hothe hena thĩna. Mũthuri wakwa korĩa athũire mataĩri maku muonie. Nĩmo mekũhakwo. Koguo nĩ kaũndũ nĩ kamarĩ gatumia mbũri. Eni. Mena testimonial. Ciĩtagwo testimonial. Icio iguaga gũkũ. Kameme twĩkaga testimonial. Rĩu ona atumia meka testimonial kũu. On ground. Word of mouth. Niĩ mũthuri wakwa ndainũkagia mbia. Ciothe ithirĩagwo nĩ Stacy. Ciothe ithirĩagwo nĩ Stacy. Harĩa Luna. Ngĩthiĩ kwa Johanna. Akĩhaka maguta. Mũthuri wakwa okaga ciĩkĩrĩte mbura-inĩ. To nĩkĩ agwĩkire? Ahakire maguta. Rĩu mũthuri wakwa ainũka. Okaga ciharũkĩtie haha. Nĩgetha ndakĩoe nĩ mĩici okaga mbete gũcikia thogithi. Bara ci thogithi-inĩ. Akinya mũciĩ agacicomora. Akera mbembe yake babe. Oka. Kamũgucio. Agaikia. Brain. Agĩcagi-inĩ marengera. Nĩ harĩa hakirwo maguta. God have mercy. No ũcio tiwe Ngai ũrĩa tũrakĩhoya. Nĩ ũcio tiwe Ngai njũĩ. Ũcio Ngai wakwa ti ũcio. Ũcio nĩ kĩrĩa nĩ thikũ cia mũthiro ici. Boni Ngash araiga na full video. Ĩna arũme othe ndĩreciria video ĩna arũme othe a Gĩkũyũ. Na arũme othe reke ndĩmere. Tigai kuona video yothe tafadhali. Na mũtige gũtinda mũgĩcamba mbica icio. Nĩ nginya mekĩtwo Photoshop me Airbnb rĩu. Ani magĩthondekeirwo Photoshop. Rĩu maroneka niĩ reke ndĩ kabaga. Meheria kũu kanitha ĩyo kwa Sona nĩ kĩandarũa kĩigĩtwo. Nĩ njũĩ kwĩhoera. Reke niĩ thiĩ harĩa haitũ kanitha warĩndĩ ndurie maru. Wĩhoere. Njuge mbũri ndĩnyerekie. Ona Johanna ũcio rĩ. Nĩ tũgwenda tũrĩa athuri twĩtwo tũmũhake maguta ona ithuĩ. Nake nĩ ngwenda kũhakwo maguta. Jesus. Anyway, tũrĩe ngano. Tũrĩe cabaci. Tũrĩe rĩu rĩ. Tũrĩe cabaci cia raha premium. Twambe tweherere maũndũ maya ma. Tũrĩe cabaci cia raha premium. Yes. Home baking wheat flour. Keki. By the way, courtesy of Valentine Cake House. Yes. Tomorrow, Gilgil. Yes. I'm gonna bring you lots of cupcakes. Yes, we need them. With love. With emoji of love. I tell you. From Baby T herself. Na mũtu ũcio nĩ wa raha premium. Tũkarĩa mandathi ma raha premium. Tũkarĩa cabaci cia raha premium. Yes. Tũgakũhe mũtu wa ngima wa kavagara. Nĩguo raha premium grade 1 sifted maize meal. Nĩ tũgakũrehera reflector jacket. Nĩ rũciũ girigiri taũni hau stage. Harĩa hetagwo railway-inĩ. Tũkũrehere reflector jackets, t-shirts, ngobia
carrier bags mashuka Yes. aprons mavuri rwimbo rutongoretio ni Karango wa Maraya fresh from India jet lag Eddie Gathenge Karaiko Master BabyTop Kingpin wow ne ona mheshimiwa wa kou ni atutindikite na mutu atwaira mbero cigana mbero nyingi honorable mother mheshimiwa CS Moses Kuria ni atutindikite na mbero cia mutu ni kumwira ona akorwo no bathi ndi atuharaharire kidogo girigiri ni marecokia true maroiga kario mathare mbero kidogo ni ukeyumiria tucanjamũke nawe muthenya wa rucio kuma thaa 4 cia rucini tumagaretio ni Joy Millers Limited. Are you ready? Tomorrow is gonna be lit 100%. Gonna be fire. Na ne jaririe na Dani makinya hau tene Dani kuria girigiri kuria gwa AP ndaria na munene wake maranjira magwetereire muno ni undu wa maundu matiganite. Asante, karibu, asante sana. Na torio hau ona ko by the way kwina ruhonge rwa Petans